TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Geithika mwiroreri ni ngatho ni ndwa gutukorwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ nĩ Thursday njega na tũgacokere Ngai ngatho na ũguo ona ngĩrora haha nĩ kurora atĩ na gũcokia ngatho kũrĩ CIC Insurance Group arĩa maugaga atĩa we keep our word na nĩo matũrũgamĩrĩire hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ na nĩ ũkuona atĩ thĩinĩ wa studio tũtirĩ na ndagĩtarĩ mũgeni nĩ mũrata witũ etagwo Dr. Gĩchina na nĩ dermatologist ũguo nĩ kuga atĩ nĩ specialist wa mĩrimũ ya ngothi nĩyo tũgũkorwo tũkĩarĩria hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũrenda kũigua uge waku na we nĩwe tũkũhe kanya ga gũkorwo kĩũria ciũria itiganĩte ĩgiĩ mĩrimũ itiganĩte ya ngothi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkũgia kana hihi ta rĩngĩ wonaga no kaigua ai haha nĩ ngũbatara ũteithio koguo tũgũteithania ũguo hwaĩ-inĩ ĩndĩ mbere ya ũguo ndakwĩra twĩna Dr. Gĩchina nĩ ũcio no amwona thĩinĩ wa studio nĩgetha tũkorwo nake reke nyambe ngũtarĩrie ũhoro wegemainie na CIC Insurance Group nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ ndũkanahatĩkwo nĩ bill cia thibitarĩ ona kana andũ a WhatsApp mambĩrĩrie gũgwĩka matharau rĩu tereke ngwĩre atĩ ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ni utonga na rĩu CIC Insurance nĩmetĩkĩtie atĩ gĩkĩro gĩothe kĩa mũtũrĩre waku gĩbataire ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ na kĩa igũrũ biũ ũrĩa tugaga quality health care na nĩkĩo mũbango wa CIC Family Medisure to ũyũ twĩnaguo haha ũguo kuona nĩ ũkũheaga wega we ũgitĩri mũiganu harĩ we na family yaku yothe ũgacoka ningĩ kumana na ũrigitani wa inpatient kana gĩkorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa wakoma thibitarĩ na outpatient ũguo nĩ kuga atĩ ndũrakoma thibitarĩ ũrarigitwo wĩinũke ũtungata wa kũgĩa mwana agĩkorwo nĩ gũkũrwo magego akorwo nĩ gũthondekwo maitho ona gũtangĩkĩra mũrwaru hĩndĩ ĩrĩa ahurũka so family medicine nĩ teyo nĩ kuga atĩ angĩkorwo mũthuri ũyũ nĩ oete cover na angĩkorwo nĩ oete CIC family medicine cover ũguo nĩ kuga ĩrũgamĩrĩrie twana twake twĩrĩ na ĩkarũgamĩrĩra mũtumia tuge nĩ mũtumia wĩna CIC family medicine harĩa andĩkĩtwo wĩra-inĩ ĩkũrũgamĩrĩra nginya yothe marĩ atatũ nona ũcio nĩ mũbango mwega nĩ ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ oroho ngĩgĩa na mũtino wa barabara CIC Insurance nĩ makũrĩhaga we o mbeca cia kinya mirioni 1 rungu rwa personal accident cover rĩu rĩ harĩ aciari aitũ arĩa makĩrĩtie mĩaka aciari rĩu nĩ wacio nĩ nguonagia kaingĩ ĩretwo CIC Seniors Mediplan aya nao nĩ megũbatara ũrori wĩho we na kũbacĩrĩrwo tondũ mũndũ akinyia mĩaka 60 nĩ ũiguaga mara nĩ magego mara nĩ mahĩndĩ mara nĩ na kũmatiga tũmaũndũ tũramagia reke ndũgacoke mũhuko waku na gũtangĩka wĩika hita rĩngĩ nginya ciana cianyu mwerana nĩ ũrarĩhĩra mũthe thibitarĩ nĩ ũrarĩhĩra mathe mũtikagucanie rĩngĩ akorwo hita rĩngĩ nĩ ũramera ũmwarĩhe ũrĩa ũngĩ nĩ arehire thĩna we ĩtĩkĩra wĩcembie na hau ũthi woire mũthe na mathi ĩno ĩretwo CIC Seniors Mediplan na nĩgetha rĩrĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ũramarũmĩrĩra na mĩaka yao ya ũkũrũ ĩgacoka ningĩ kamarũgamĩrĩra nginya mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo narĩo nĩyo twĩtaga chronic illnesses ũtungata wa ndagĩtarĩ mĩciĩ-inĩ kana home based care oro ũndũ ũmwe na motungata mangĩ maingĩ rĩu ningĩ no korwo nĩ mũruti wa wĩra wa kambuni cia cooperative sacco microfinances CIC Copcare medical cover ĩno haha ũguo ĩno nayo ĩrarora kĩ arĩa tugaga working class kana ta rĩngĩ wĩ thĩinĩ ũguo ndakwĩra wa sacco microfinances na kũrĩa kũngĩ CIC Copcare medical cover ĩgakũnyitĩrĩra wega ĩgakũrora we na andũ a mũciĩ waku wothe rĩu niĩ harĩa ũrĩ ndirona kĩgwatia gĩa gũkorwo atĩ hihi ta rĩngĩ no wage gũkorwo ũkĩoya any insurance cover nginya hau tondũ CIC Insurance maraheana ũrigiti he mũndũ oro wothe koguo nginya ũrona hita rĩngĩ no igua kaini hita rĩ group-inĩ ĩyo no hote kũmarĩria atĩa ndũgeterere mbiri ya thibitarĩ kũhobanĩrie ona kana hita rĩngĩ wage kũgitĩra andũ a mũciĩ waku magitĩre ũmũthĩ na CIC Health Insurance Cover na nĩgetha nginyagia kandi ciao cia CIC ikũrũgamĩrĩre na njĩra ĩgwete koguo tũreka atĩa tũrathiĩ harĩa ha 22471 nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kuoya kandi ya Health Insurance ũkũmandĩkĩra kiugo medical cover ũcoke nĩgetha wamatũmĩra SMS nĩ megũkwarĩria 22471 ndiye kana ndakwĩra atĩ kandi cia CIC nĩ ciĩtĩkĩrĩtwo makĩria-inĩ ma thibitarĩ 1,500 gũkũ bũrũri-inĩ na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ nginya Dr. Gĩchina ũrĩa twĩnake nĩ panelist ũmwe wa rungu rwa CIC Insurance ũguo nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa we wathiĩ thibitarĩ ya kwambĩrĩria gũkuona nĩ egũkuona ũtungata-inĩ wa kandi ũkĩrĩha kũgerera CIC Insurance na makĩria moguo nĩ ekũhota gũciamũkĩra ndagĩtarĩ Geithika hwaĩ-inĩ Ndagĩthĩka wa boy. Karibu sana. Asante. Mwako ntuonanĩte
Twiganite o mwaka. Turiganite mwaka uri. Mwaka-ini ukiambiriria. Na miaka ni irathie na ihenya ino. Already we in June. Imagine. Already turoga Merry Christmas. Yes. Thank you so much. Yeah, so CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Sure. Na roregedirikane mwiroreri ati nigetha ugie medical cover yaku matumire SMS kuri 22471 na nigetha nayo korwo wi mubango-ini ucio. So Dr. Gishina, karibu tusalimie moro twire kuhana atia. We mwega mutwiroreri. Orenge hwaini ro muthi ndacoka guku. Twari horo wa ngothi. Ndorio moroko huana atia. Inde anjirigite kuo gutire no horo. Na kuria gungi ngoragwo kahwa mwihoko Nairobi eno guothe ni kwega. Kliniki yaku iri kuri u? Kliniki yakwa no ndoritie kliniki yakwa haria twaugite haria 5th Avenue ni hapa hili but in a month's time also nigukorwo ndathamia ngara mara mahanini ngathi haria Landmark Plaza ni just next to Nairobi Hospital opposite. Just opposite. Dr. Mbira Gikonyo akoragwo hau Mbira Gikonyo akoragwo na aria angi makoragwo hau uguo tondu ndonire hau ni hega hena warie na nyingi to ni heanaga parking witamburukie biu umuthi we rungu rwa CIC Insurance Group. Yes, tondu nyingi ni thondeka ku Nairobi Nairobi Hospital ni thiaga ngona ni hakuhi muno no te kuma haha na thi hau hangi na ngakira murwaru de gutindetereire hau ni ndikoi ku ni thia kuona Dr. Mbira Gikonyo na ni kuri parking nene muno. Yes, ni kwega muno. Yes, but tondu kaundu kangi nyonete the location ya thibitari no limit murwaru uri oguka niguo kwa jaru andu a Nairobi na aria makuiriirie ri aria maroka na ngari cio mangiaga handu ha kuiga ngari ri hau ni tumaga arwaru more taru nginya togo kurarwo tauni ri Dr. Gishina ndungijira njuke guone tauni na ndiramenya jenzi manjeterire na mahigaha niguo mundu ni egwitigira. So location also ya thibitari kana ya haria mundu arona medical care ni ivataranagia muno makiria. Madam Lydia wa CIC geithika muno makiria. Thank you for watching. Ni ngiariganirwo urathimo muno thengio ni gutwirorera. So Dr. Gishina muthe turari uhoro ige mirimo ya ngothi already twina ciuria ni ciukire. Aya, good evening Wambona Daktari, kindly ask how can I prevent or treat vitiligo? I'm over 60% body spread in a span of 3 years, legs, hands, neck, front, body yote. I've tried different dermatologists, private, public hospitals, sijui hapa anasema kasino ni wapi na pia pale Kenyatta without any luck. Please don't skip my question. Thank you. Yes, merimu ya ngothi ekuo na ekuo meigi na ingenda gucokeria ucio wori horo wa murimu ucio wa vitiligo ni murimu we hinya guthondeka no ni wega mundu afuatirwo ni ndagitari and ni kuri there is hope. Nari hope na mundu ucio na vitiligo iyo ithiete uguo tondu ni kundu tugikaga no kona mundu ni aguthia agikaga atia akihonaga no thabari ni ndaihu no yendaga mundu akorwo na ukiriria muingi na by the end of it all ngothi goka yagirite. Na tukiri horo wa vitiligo turauga atia hitarigi no gire ututarie na njira nguhi. Vitiligo ri ni haria ngothi ecenjagia rau ndi mundu okigire mweru no ngaje gutue kugia na irema cia white ciari kuhia ni irema cia white biu ngeruha biu. Yes, igoka kundu na kundu andu ingi ni ukuona ringi mena cio kanwe-ini ukuona njuiri-ini uthio ucio niguo murimo wa vitiligo na wikuo muingi muno kuma hetwa na tunini nginya nocio nginya andu aria makurite miaka 70 na kuguthie na mbere no kuona makiya ki thina wa vitiligo. Yes, dariri kana tugikura hethe ne matwiruragira very popular go Serafina. Yes, muiritu ucio tagwo Lelity Humalo, the Serafina herself ni akorwo na vitiligo na ni ameragiriria publicly. So right now ni ndakuria hindi angiakorwo na foundation ageragia guteithia tondu angahenda mahakaga ni kuri dawa cikoragwo kuo and ire makiagirwo ni gukorwo makihuthira indo cia guteithiriria mundu ndakahene riua tondu riu rangi utukona naguo ngothi-ini itu ri no tugiragiriria niguo tutikahote kuhia. Riu rangi ucio wehera ri andu a vitiligo ni mahiaga ki na rua makiria ngia ni mekuria nginya maroruha ni undu wa ki wa riua. Koguo he dawa iria makiheagwo ni hari sunscreen, sun protection kwigiriria gukorwo kuma kwi riua ni indo cia bata muno hari andu aria mena thina ucio wa vitiligo.
vitiligo especially iri rohoka kuria mundu atahumbiraga okay so ninyona ri mwiri tucio Serafina kireka na foundation yake athi akiheaga ndosha vitiligo re matangi afford dawa icio na creams and especially wamenya South Africa kario tikanini tikanini it's a very sunny country ne kuria ingi methi no cio no ni kundu guothe actually mundu muiruri njugaga example he mundu wetagwo Michael Jackson ucio wainaga onake ndakiri na vitiligo na ageretie mothe na gukarema na guku ni ingi muno kwi ndafuatagira atwana kuria kundu ndaka thibitari ya atwana and kuma mwaka wa 2020 ginya 2024 tonde ndaigaga record ciakwa ni ndonete twana hakuhi ngiri imwe twina thina waki wa vitiligo na ngurio na kurohi itarenge no kiuria giokana ni gia tuteithia ri ona kro mwiroreri wakwa ndana njira ritwa ria kenoi no namba yake rigiti na 041 so autoimmune mirimu no ya thigari cia mundu thigari cia ku handu ha citaure giki tikiega giki ni kiuru autoimmune no cikorwo na thina oro wothe kana no ikorwo a risk kana ugwati wa kurehera mundu vitiligo actually tugaga andu aria mena vitiligo ri ni twagirirwo kurora mirimu iri ingi iyo ramita autoimmune ni thigari cia kucikaraga kuruta wira uria kwagiriirwo cikajia gukuhura we mwenyewe ongera mafuku-ini citwiraga atiriri ahingi makorwo na thina ucio mwe no ukore mena thina ungi ta wa cukari ukore mena thina ta wa egwetwa ta thyroid egwetwa ta wetagwo thyroid ngumba ciothe no ciuke cinyitane ukore angi mena thina ugwetwo lupus ciothe ciuka cinyitanite no ukore andu manyitanite uguo niguo yes we daktari nimesumbuliwa sana na kabarubaru ndio ine gatukau na nikipaka cream inaisha alafu inarudi tena ni Kevin Kevin kabarubaru ndio ine kariko kau uguo Kevin tutariria ni tugukuriria is it normal for a 8 months baby to peel off feet na mikono every month kwa ngozi yake ni kuri thina tocio uguo no ikorwo ni thina ringi kena allergy no yuke na ikatuma mwana aume ngothi moko no gukona ni kuri tuthina twingi twa ngothi ndungituma ngothi ikabehave uguo ya mwana ucio gwera ni kiri thina tatwana twacierwo he haria tukinyagia tungigatiga guonuka ngothi tuothe twingiri kwa tu tuciaritwo tuhitukitie matukuri the first one wiki ya mbere kana yake ni kuona tukiuma ngothi no ni kuri mirimu actually ro guthia na mbere he mirimu meingiri mirimu mingi ya ngothi hindi ya wahona ri kindu kia mwisho wika ni ngothi gwika atia kunuka mundu onukaga ta nyoka yonukaga thutha wa mirimu mingi ya ngothi na nikio mundu ahunyukaga wethwa handu thutha wa wiki imwe ringi ukona na haja gwika atia gutuika yes okay I have sunburns what can I use to clear them kuheaniri yo guku na umatukaniria cia sunburn na ginya adwa frost bite niguo yes ni kuri okay ni frost no kuri reu heithwe tondu tihuragwo ni ba muno tiga andu angi mamite na haha area no kura kwiheho kina ngofu na kura kugia moro kura kwiheho kuri kwa andu maheaga ni ba na gukwari muru no reu ri ni kuri mirimu ingi yukaga uguo rauga uhite hau uguo na mundu hindira gite na kedimete ni ire maicio tari cia kuhia he mirimu mingi muno igirehe horo wa kuhia ona no tugwitaga autoimmune ri ta murimu gwitwo lupus na ni wingihite muno ri ukaga na kuhia tari kuhia mundu ahite ki uhite guku kuretwo ate guku thea-ini yes koguo mundu hindiria ekwanjia kuirari kana agie na rashi hau uguo ri ni wega athia rorwo kuhia ndimba ni thina umwe kuri makona allergy ni thina ungi na ni kuri na mathina macio ma autoimmune meguka atia oro uguo kundu ngiukirira uguo ndukuhaka ndawa oro uguo no lazima ororwo niguo menyeke thina ni uriku no thondeke uria kwagirirwo good ni ndona kiuria ya kuma kuria gwitu Thufiri Laikipia ni tugucoka na kiona twacoka thiini wa gicunje gia keri no reke ndigithomeka mwira to the break. Hi daktari, my name is Philip Kingongo from Sipili Laikipia. Nauliza mbona mtu akinyolewa anatokwa na pimples hapa nyuma kwa kisogo, is there any remedy? Kio ni tugucokirwo ni Dr. Gishina guririkanie turugamirirwo ni CIC Insurance Group. Aya maugaga we keep our word na medical cover yaku ni ndakwira ati iroywo makiria ma thibitari ngiri mwe na 500 guku bururi-ini. Dr. Gishina ni umwe wa panelist aungu kuga ati wathi na kadi yaku ya CIC ni ukurigitwo makihuthira kadi ino kwigira na cover yaku tureka atia turandika kiugo medical cover kuri 22471 medical cover kuri 22471 na ataramu a CIC ni mekukwira thimu na magutare makiria
makiria ogemaine na insurance area ukwenda kwigwatira ndugathi haraya turacokereria ro riu gicunje gia keri. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitukiriete te conducive campus environment. Mushiari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni erugamia muturire-ini. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy fresh chicken whole at 399 shillings per kg. Onion red at 79 shillings. Carrefour assorted pasta 400 grams at 111 shillings. And Midea 10 kg washing machine at 59,995 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Migunda ndethiraga nigoro igiaga guku ni kilomita 7 kuma haria Kamakis turakwenderia 9,900 na deposit ni 200,000 na ndukariganirwo kuria Muiga ona kuno turakwenderia broti na 500,000 na deposit ni 100,000 tucerera wabici-ini citu kuria Thika Victor Plaza gorofa ya kana uturire thimu 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Kai magioka na mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona gutu naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers mwea we muguri wa kinyanduka etia mutu wa Nice Extra Premium ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jaji anasukuma mpaka anaweka file kando, anasema this file has got a lot of forces in open court. Forces mwemwe bunduki ndio inafunganga mtu kabisa. Ballistic report ile risasi ilizolewa kwa hiyo mwizi haikuwa ya bunduki yangu. Na ukiona mtu anakusingisia na kukupeleka jela, that is your enemy number 1. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
ni twashokereria kahindini gaka gicunjini gia kiri twina Dr. Gishina. He is a dermatologist kana ni specialist wa mirimu ya ngothi na ni atwira kuria koragwo tugithio guo ni agutuhe namba ya thimo nigetha tukumenye kuria tungikorwo tukimuona. Indi nyambe nguririkanie ati turugamirirwo ni CIC Insurance Group aria maugaga we keep our word. Na ngwire ati ni ndakwira ati mari na kavaitiganite. Number 1 mena CIC Family Medisure ino ni ya family na nigetha utungata waku wa family yothe kahota kurorwo ati mwana no igwa nero arire mutumia kana muthe nero arire nduraigwa stress tondu nuramenya we insured. Makiria moguo thini wa personal accident cover ni makuheaga makiria ma shiringi milioni 1 na ningi mena utungata wa andu akuru aya makinyitie miaka 55 60 oguo riu tiga guthumbuka ni ringi na mathii mao ma thibitari na ni uramenya ni maingi itikira kumoera CIC Seniors Mediplan nigethe marorere nginya chronic illnesses orodumwe na nginya mo kana home based care na marigitari na motungata mangi. CIC Cop Care Medical Cover kurere mararuta ira thini wa cooperative sako microfinances na icio ciothe na makiria moguo CIC Insurance Cards nicio yagwo makiria-ini ma thibitari 1,500 guku bururi-ini nigetha wone kandi kana cover ya CIC Insurance ureka ate uratuma SMS kuri 22471 ugatuma medical cover. CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Ni turi na ciuria nyingi iria turathi na mbere nacio kuma kuria gwitu Laikipia ni guonete kiuria kia muthuri urauga atiri Dr. Gishina ati weri hindi ciothe angejo aumagwo ni pimples na haha thutha wa hau thutha wa kisogo. Murimu ucio ni wikuo muno hari makiria hari athuri na to na hau thutha wa ngingo wana hari ingi ciukaga hindi atwenjwo deru koguo ni ciukaga we na no ciuke ni undu ringi wa reaction gana ni undu wa reaction ya kiria mundu arahuthira ni yuka ni undu wa infections murikana mwiri witu ni ri germs na hindi ria wenjwo ri germs ni cikoragwo ni ciago chance ya gwika atia ya gutonya ngothi-ini itu and ciatonya thiini ri cikarehe uimbe nikio mugiragishina na kwejo Jordan yani ko jonguru tufio kiu ni gitumi kimwe tondu mirimu mingi ya ngothi ni kaga atia ni thia kwa riu hetwana tunini ri ni mekugia mathina mangi kwaja mejo Jordan tiga na infection ri ni mekugia na infection cia germs ingita ta viruses tiko muri muno hari andu agima na ngugari nikyo gitumi kimwe gitumaga ciana citige kwenjwo uguo koguo tunyamutu ni very common kuri aria menjaga ni kuri andu aria menjaga ngurutu na ni tuthondekagwo ni tuaga ihinda tungigathira no ni tuhonagwo koguo no tatu tukaga haha nderu-ini. Yes. Okay, haya Wambo uliza daktari, does eczema heal? Eczema it doesn't rugugatia we manage dehonagwo ni kuma no ihonwo angikorwo no menye kiria kirarehe thina ucio na eczema ni guga niguo murimu uria munene muno ndagitari ya ngothi tucamanagia naguo ni muingi muno and mundu akihota kumenya kiria kiraurehe ri agikorwo ni possible ukieherie ri no hone horo thina wa eczema no ria guthiaga ri andu oria marakura ri mokamba ugoka ugathira and mundu akenda na muturire wake oro wega. Okay, na Kezwana rauga atiriri, hi Wambo, my baby is 5 months and his skin looks like some parts ni mweupe than his normal skin. I don't know whether it's eczema cause no itching kana gwithua. Kindly doctor explain how to go about it. Again gugani agiru ni kuona ndagitari wa ngothi no hindi akurahuya no guo ri ni njue twana twingi tukagia na tunyamutu twa white ni part ya no muthemba wa eczema and twana twingi nyona tugioka uguo tukianjia na ndiure twitaga seborrheic eczema makagia na haha ruo totia makagia na gagiko tari gagiko uguo gikuri uguo uguo niguo manjagia twana twingi arafu gikauma hau gigathi gikurukite mwiri-ini na twana ngingo na kuria guothe kwina joints ni part ya eczema. Yes, ni part ya eczema ona no guthondekwo githondekagwo na gagithie thirite. Yes. Pretty CK thine wa Instagram orodo mwana thine wa inbox chitoria mbona nikioga na jikuna sana, what can it be? Again nigena gwo thina ucio ni very common tumitaga atikaria na atikaria ri no to ria tukwariti uhoro wa vitiligo thigari ciaku cigakorwo hyper alert ati watu wahutio ni mai hanini ri cikanjia ni tagwika atia cigakorwo ciina hinya muno cika release
chemical iria cituma ngothi imbe one in tugaga almost thina wa atikaria ni muingi muno at some point almost mundu mwe hari andwana in this world ni makagia thina waki wa atikaria at some stage in their life atikaria itago atikaria kogyo ni atikaria nita riri wona hindi ya wahutie no wahutio ni kigunyo kia bara no wahutio kana ni njuki yes ciothe icio yeah icio nicio ongehuti kana thabai wakuhutio kaimbirira oguo ri yo ni itago atikaria so those are some of the causes okay atikaria reto rithoma hindi imwe aya Bosvan Kisi anauliza mtu akisikia kuwashwa juu ya kuchomwa na jua huwa ni nini? Iyo no rio hari ni rehaga mathina tofauti ma ngothi na one of them ni yo igwitwo eczema kuri andu angi nyingi ona batari na eczema ni tugire nyingi horo wa vitiligo ngothi ikoreta na hinya wathi rio-ini ukaigwa nyingi gwika atia gwithwa atikaria ndari horo wayo na hari ithemba nyingi cia atikaria yua no rirehe heho no ire watu wathi rio-ini ukanjia gwika atia ukanjia gwithwa kire wi hakite ri rimwe ni tuhaka maguta mamwe and tuhaka twathi rio-ini ri kana nyingi dawa imwe twanyua ri no heo dawa ni ndagitari na wathi rio-ini wanjia gwika atia gwithwa kone hari indo nyingi cingituma wathi rio-ini igwe gwika atia gwithwa ririkane tukirikia ndagitari tuhe namba ni getha andu ingi matithike bethe one thing nyonete ataramu wa ngothi muri anini muno fururi-ini tuli wanyinyi bado no turakiongereka opore muri igana tha ici the last time I checked Bulgaria me body-ini ni ta 30 are me body-ini yes acio ni andu anyinyi muno hari andu akwi milioni 60 yes ni anyinyi muno yes na mirimu ya ngothi ni mingi muno ungirora he data ya Kenya ile yoeto ya muisho about 3-4 years ago mirimu wa ngothi ni wakana kuingiha ukiringirira na mirimu iri ingi yes ogwo mathomithia ingi andu mathome ingi yes ona neurologist by the way there is a shortage neurosurgeons there is a shortage yes tungirora zero ri urathija mwana kioria uraguthirwo ni bullet ni muthigari tutekwenda kwaria horo wake it was ore ingiuga ri tutire madagitari ya kuigana amithemba yothe andu aria matugataga patient kuringana na uria World Health Organization yagirire ri tuti andu akuigana bururi uyu yes by the way raugire well done Kenyatta Hospital to ni rona dagitari ucio etaretwo samziro warakoretwo arikia shift but immediately arerwo come back to duty so ogwe rego turutaga wira tathigari aya kit kelani akoria atiriri Wambo I used turmeric soap and it burnt my face na sai siji what to do ndamurigithe na kairitu getagwo Nelly kwenda reu ekairitu gaka karari gwatiriri reu gwika atia atarige ikoro hi tarige ne gicinire othiuri na wakiona na tarige ni hindi kakire dating Dr. Gicina ndoga uria nguga no cio ni horo wa bata muno ri andu ni mahuthira indo nyingi citakumateithia ugathie town ukero oka ndamenya ngothi ya kwihua noguo na ngwira andu atiriri ndukahuthire kindu utaramenya niki ndukahuthire kindu taru kire ohuthagira wa boire ndukere wa ngeci ati okeke atia ahuthire giake o mundu ario goike rucio mwiri tu acino ni tumerikire ni atigane naguo fio ahuthire ogathabu no ahuthire mai ginya ngothi yake niguo yuke yake atia yuke yagirire good yes nilikuwa naomba unisaidie kujua dawa ya fungal ikutegemera ni fango yaku tondu na wethondekagwo ki ithondekagwo differently oko ni ya ngothi ri no huthere ringi hetu cream twikuo twingi oko ni ya njuiri oko ni ya ndwara yo ni kwenda mieri igana na ya kunywa ki dawa cia kumerera cia kwihaka okay kuria wakirenyaga geithe kana ndo akirenyaga asanteni akauga hai Wambo na daktari goreto gioma tonyemo tohana tuthundo ngothi for 15 years have been taking Yescort and Montalage wewe drugs niliambua ni shida ya autoimmune for how long will I continue to take the drugs is there a permanent cure kuria wakirenyaga gwera kuria wakirenyaga atiriri na mundu wothe uratuthikiriria agikorwo wina thina wa ngothi thina wothe wa ngothi wone ni wanyua dawa makiria ma wiki imwe wiki igire mweri imwe na guticenjetie ni wone dagitari tondu na nyingi Scottish uguo dawa iria agwetari ni ciri they have damage ne causaga many other issues in the body ona riu no kwanjia gutiga thina uria arathondekaga wa ngothi anjire kugia na thina wa guthondeka
dawa ĩno areka atia aranyua so mwanake wa Kirinyaga ikatiriri thiwone ndagitari and escort uko ni nyuagwo ri ndagio ni kunyuo makiria ma mweri umwe utekuona ndagitari koguo uri agirwo ni gwika athione ndagitari niguo amenyeke ni muthina uriku na to ndagitari othe ndagitari wa ngothi ni weka ega no andirikania topic turabatara kurora kaundu ka habit tuonete na inyuero aru tondu haha ni twikite more than enough research hatukitio this is that is not twitio na twike Dr. Gishina ukora patient tondu ni arandiria araheo dawa era muhonia kundu kunari ona ndanamenya dawa ici ni ciaki ciathira aigwa nduri urathira ri akagiroro tutaworo turia akaringi tumwikinya twari to mutwe na thinorora tumagire ri ni kuguru so ni kaundu tugubatara kurora he mundu roria dawa yaku Dr. Gishina kuho no nyamu yo cigwetwo fango again ingituracoka kuho muno coka maguru-ini ciikwo nyingi muno actually tungeririe horo wa mirimu ire ikuo muno ri kuho na fango it's one of iria ciikure eczema ringi niyo ya mbere ria njemanagia nayo nyingi muno no kuho na fango na cio ciuke na baige na baitha tu hau uguo ni nyingi muno yes na mundu ena kuho ri tondu agirwo kwaririo kirira ndingikwira huthira gatawa gakathi kuigire gathire no lazima he maundu mangijagwo ni gukwira uhoro wa hygiene nimbo tuigaga thogithi iraikara mwaka mugima nimbo tuikana thogithi imwe wiki ngima karatu no karia kamwe ndugacenjia na stiumaga mwiri so there is hari maundu mengi mutungiaria tuindo twa nyingi twina tuo ri no tuturehere wena kanyau wena kagwi so ni githomo uhoro wa kuho githomo kinene na nyingi na kuhu ino to yuka muno hari andu agima taithiwi ri ni nawe wa mbui haha uguo ri no yuke nundu wina mathina mangi no kona shukari no kona handu immunity yaku itari njega koguo muthuri uyu no ngena muno thiona ndagitari na thio thondeko no taririo ri wagirirwo gute thogithi thutha wa mweri umwe au no hagenia muno ha thogithira nunga and by the daktari on a serious note not tukoro tugetheka tondu mundu ratirathekira ni emenya turatu na tuthogithi kununga could it be a problem by the way ugakoraga mundu aranunga maguru na tiko ni mutheru ni huraga pio na tauro ni mutheru kabisa but urakora tukoro ati mundu araruta kiratu kaigwo tokuma kana mundu oka gwaku gucera wa mbui to gwaku ni njugu tutonyagwo na iratu ri nginya ukamwira atonya na ki na iratu tondu nduramenya uria gukorwo ukinunga kuri oguo uhoro wa hygiene ni imwe nyingi tigo no uhoro wa hygiene ni kuri mirimu andu makao nayo ituma mundu eke atia anunge muno yes no andu magure tuthogithi tutigaikare muno na riu wega ni tukuona gathogithi ona ka 50 gakiendio haria street-ini at least mundu no akorwo gikara gikagatia ugacenjagia tuthogithi koguo tigo ikara na thogithi cia last year no cio mundu enacio acha ni nyendete gwikirira kengwira ni ndigikara na wa stress ndamaregire so how can one heal keloids ziko kwa mkono after some cuts keloids ni tugucoka athuri muriega mathani agocwo tuthogithi tutigacoke guikara more than 1 month ni turacokererio ro riu no ririkane turugamirirwo ni CIC Insurance Group aria ndirakwira nigetha makuhe cover itikira kumatumira SMS kuri 22471 utume kiugo medical cover kuri 22471 Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy fresh chicken whole at 399 shillings per kg. Onion red at 79 shillings. Carrefour assorted pasta 400 grams at 111 shillings. And Midea 10 kg washing machine at 59,995 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Hihi ni uretha handu hega ha gwaka mucii wa kiroto giaku kana kuigithia na mugunda ni turakunyita ugeni Ruiru Villas mweke wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti citu ni cia 100 by 100 kundu kwega kwina ugitiri gated community na maundu mothe maria ungikorwo givatara no kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway exit 13. Broti citu ciothe ciena ready title deeds na thogora mubacirire wa 7.95 million tu na wandu itwa diaspora turoha thabarĩ ya majuu mweri ĩmwe wa mũgwanja mwaka ũyũ. CEO witu George Fundi ni akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA na thutha ũcio states ingĩ itiganĩte kũmũrehera Ruiru Villas. Ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka.
Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jumamothi nä atariki 21 mweri uyu ariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma. Kanitha niwe nani no ri urajigua kanitha ni kindu kinyitithanitio thiini wa mutu umwe witagwo Kristo. Kanitha ti nyumba yo muthiaga. Ambassador Kim Kimwatura Assembly Ministry ni ndungate thuritwo ne gatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuhariria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Ni Jumamothi atariki 21 mweri uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Maria tukuhariirie Inoro hwaine. Instead of the 21 days requested for, the number of days be reduced to 15 days from today. We pray that the gadgets for the suspects be protected, because you know we had an incident yesterday about the compromise of the gadgets. Gari uri orarathire mwendie wa mask kuhingirwo rumande kwa ihinda ria thikũ 15. Agikinya ogwo ari muingate akiumira bara githia gicemania na mundu akimunyarithia enda kumuripu akiurira mucio koragwo na haho makiega tondu mwana ucio nyina ne kwa twikite ne rokite kwiaria ira araga kuiguo umuthi mwana ucio wa ingatwo ringi riti kuonania bona mwalimu ndarakenda gutuigua. Murutu wa miaka 11 kunyitwo kia hinya Nyeri thutha kuingatirwo mbeca cia ranji thukuru. Tukisema mtu ambaye ako na bunduki ukimwongelesha na heshima sana, kwa sababu anaweza kukuua wakati wowote. Tunaweza kubali kweli? We will not allow this country to go into anarchy. Gavana wa iguru gukomithia ciiko cia borithi kuraga a Kenya. La kuhuzunisha ni kwamba Timau Hospital haina wagonjwa, haina wamama wa kujifungua pale maternity. Maternity iko empty. Vitanda viko tu wazi, hazina watu. Na unashangaa kwa nini watu wanatoka Meru wanaenda Nanyuki ambayo ni Laikipia County kupata huduma ya maternity. Na kamiti ya Senate kumulika ikiro cia thibitari wa Timau. Gutwiro kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo nyoroka kuria Kenya National Theatre. Ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu. Gura tigiti mucie wa View Tickets. Uwede kana duwede nindi mufango-ini ona ndikuma Mukamitu kageria kunjariria ugo noigwa nino ngurige nginya na maya masafi chunga sana mwaka tung'ang'ane tuhere gukulea ni ndireikara gukulea ringi na ndiragutiga. Twacokereria twigicunje gia gatatu giki mathagu kumathia fiu maria gwiraga matietagirira muthamaki en twina Dr. Gishina ni dermatologist kana ni kugati ni specialist wa mirimo ya ngothi na niyo turathie na mbere na kurora hwaini wa muthi ginya haha gwo WhatsApp ni hoguraga messages cianyu na ni nyingi tu fiu na aria gukihota ni gumutumira ndamba ya dagitari no atanarikia ni njo ni gutuhe nguririkane turugamirwo ni CIC Insurance Group acio niyo maugaga we keep our word na ndakwira mena medical cover itiganite
ciothe mena CIC Family Medisure, mena CIC Personal Accident Cover, mena CIC Seniors Mediplan, ni mari na CIC Comcare Medical Cover, na kadi cio ni ndakwira ciago makirio mathibitari ngiri imwe na magana matano nigetha woe kana hitari wegere medical cover yaku itikira gutuma kiugo kana SMS medical cover kuri 22471 medical cover 22471. So Dr. Gishina nitukureti horo wa keloids mundu utemetwo handu nacio keloids nacio ndi nyingi muno oro muthe gwa ndacemania na andu eri atatwana mena keloids and keloids ni mundu agĩa na kironda o kia muthemba wothe ona ũgĩta chicken pox to niguo twana tuingi twanjagia ukahona na kuhona gukenderea kuhona ko hakaimba gukira haria uria haiganaga hau mbere na nĩ kũrĩ nĩ hinya mũno gũcithondeka no nĩ tũthondekaga and na njĩra cia gũthondeka nĩ nyinyi mũno harĩ ndawa cia kũhaka na no njuge no tuhuthagira ane nyingi na hari cia gutheca cindano na hari dawa mithemba na ni hari ni tucinaga rimwe na x-ray yes icio ni njira iria ciuthikaga na ni cihonakagwo no njuge ni undu toni andu aingi njui makorwo na keloids icio akorwo ni hari iritu na thiku icio nana ke ni mara methecaga mara maikiraga ki bini mafini shuta midira na indo iria ingi aikoni ko na keloids ndwagirwo ni gukorwo ugitheca wikira cia matu andu maikira kundu guothe riu midira aikoni ko na keloid reke ngwire muthikiriria nduka na thece matu tondu no ingĩ ukugia nacio nyingi ona kana nginya matatui na ona ndikwari horo wa tatu tondu tatu na keloids ni stiganite ni stiganite baroso githitwo ikire no ona keloid bathi ona tatu wauga tondu ingi ni gutheca mathecaga ri nyonete andu ingi maragia tatu tha ici ri ona mwiri ni ugia na keloid haria maikira tatu. Okay, Wambo, I'm self-confessed. I have a condition, and when I visit a doctor, I'm told it's psoriasis. Another one says it's leg planars. Now, which is which? Mothe nĩ ta mahuanaine na no mathigithe ona ndagĩtarĩ wa ngothi kwanja rĩu ũngĩũka harĩ ni na nĩ ũnyuĩte ndawa rĩ no ũremwo nĩ kũmenya nĩ ũrĩkũ kana nĩ ũrĩkũ na mothe rĩ marĩa tũkuaga thigari ciaku cikaraga kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na mothe mathondekagwo hakuhĩ ũndũ ũmwe mena ũtiganu mũnyinyi na rĩu agĩkorwo hatiramenyeka nĩ ũrĩkũ we mũtwĩroreri rĩ he test twĩkaga he kĩndũ gĩtagwo biopsy na njuge biopsy tondu andu maigua biopsy ugeciri horo wa cancer ya ngothi ndiri na anything to do na horo wa cancer iyo niyo ingirutwo kanyama kanini garutwo gathi gathimo na ni ukwirwo kandi psoriasis kana ni lichen planus. Okay, Wambo, I'm Kamau from Miego Kangema County. Please, mkiwa na CIC mtuletee daktari wa masikio. How tuisawa ni twaigua uguo niguo tugwika tondu ni tuthienda guthie na wendi waku. So twina ciuria nyingi biu cia uhoro wegemaine na ngothi na Dr. Gishina na gurikane turugamirwo ni CIC group ari maugaga we keep our word na negwirire kwigira insurance cover yao kana medical cover ni uravatara gukorwo ugithie thiini wa kindu gigwitwo 22471 nigetha uhote gukorwo ukimamukira na njira igwete. Aya twina kiuria kingi hakia mundu urauga atiriri hai Wambo kindly niulizie kwa Dr. Gishina. My mom has blood clot and it was discovered hana blood enough. She had a surgery na lazima angeongezwa damu and since then alipata burns ka zile za sunburns all over the face na anakaa kukua rough. Can that be treated? No ithondekwo it can be treated jabiwini na no iria tukuaga no kurikana hindi ukujuriti horo wa kuhia neighbor issue ni one of the conditions cingĩũka uthio because of different issues no cionekete ni ndagĩtarĩ kumenya no gani burns kana no ni ndui kana ingĩ ciĩtagwo melasma na nĩgũkũhe ndawa na nĩ cikwagĩra. Okay, yes. Aya Eunice Kenywa koria hai Wambo kugeria page ya daktari Facebook. Niko na mtoto wangu ako 9 months na anatokanga big pimples kwa body yote. Shida ni gani? Pimples ni cia mithemba mingi no akorwo na eczema kwi eczema yukaga tari pimples by the way pimple no ciuke ni undu wa infections pimple no ciuke ni undu wa kurumwo ni tugeta mosquito kana kindu ta kiu uguo koguo mam pimples no ciuke ni undu wa itumi nyingi no wega pimples ciothe ri they are manageable, they are treatable koguo one ndagĩtarĩ wa ngothi na nĩ agũteithĩka ndawa ciĩkuo.
mutueta Eric kugera pija buyo muturera ugatirire my problem keeps on recurring after a short time. Ara ugatirire amepatiwa dawa ya ngozi amepaka lakini shida haiishi. Merimu mingi ya ngothi wa muturoreri mingi tugane chronic. And when dagitari gimemenya wega ri, when you get it right, most of them they are manageable. No ne wikara hida nene utari naki utari na thina ucio. Koguo aikonio na dagitari tuge ngani ne anyonaga na hatirathie wega ri, no athie the second opinion he dagitari ki dagitari ungi wa ngothi. Yes. To talk more about socks, especially for male. 1976 nilipata mgeni usiku hadi nilienda kutafuta mahali pengine nilale. Haki mimi niambieni sasa tutafanya nini? Haya nitorioka kwa rioroshe makiria. Moshiri arauga atirire nyayo yangu iko na tushimo, tunatoka kitu kama soda hash, nitafanya aje miaka 20 sasa, nipe medical care ama medical advice. Guga mundu ruta mushiri thino cio ikarite miaka mingi muno ri era ruta soda arauga ne maguru makinya-ini na hari thina koragwo makinya he thina tukoragwo oguo and is manageable and is treatable na thina cio kaga ugathira and actually thina cio oguo ni thina omwe tuma ni njugire hari mathina maingi magituma maguru manunge na thina cio ni umwe ungituma maguru meke atia manunge so it's treatable. Yes. Hai Wambo niulizie daktari about magata. Juu mtoto wangu kichwa imejaa magata na dawa imekataa kabisa. Magata ni maigi ni maigi he twana he school going he ciana cigeni ciana irathi ihe actually magata ni maihe cia miaka kuma mere na nuthu kana miaka iri guthigia mahinde magikinya adolescence age yo matire immunity no beyond there ni kuri dawa ciheanagwo na no ne dagitari ya ngothi cia kuhaka stirutaga wira aikone agite na maigi uguo. Yes. Aya mutumio we haha aratariria atiriri shingo yangu na tumbo zangu ziko black. Madaktari wanasema ni allergy but I got it when I was young but the other parts are brown. Uginakiri ekujiretwa na previous question goko gwake no goko kigokora maru goko gotwara sasa watu ushindo wakiniambia nime bleach ili hali si hivyo. What can I do? Again ni kuri kihonia no gwenda njire kiuri kimojora ni andu ingeni atiriri ndenda mwiri wakwa ndenda huanane kuma uthio nginya karakara kanini kamwe getao kamwira no makoda mamenya atiriri uria tuombirwo ni Ngai ri gutire mundu uhuana uguo kuma iguru nginya kuria kianda koguo kwi joints kwaja andu makinyia adolescence mathi na hau mbere mwiri ni ucenjagia na nikio ringi most likely ku wakira ku wakigweta no ekwenda one dagitari na dagitari no amuthondeke na ni gukwagira. Yes. Good. Nidashokereria haha nigetha tukitiriha kana daktari tondu mathaa mahanyukaga hataki tanaigwa mohoro itekera gutwira kuria tungigukora na namba yaku ya thimu. Kore ingionekana thaa ici ngoragwo na kliniki thibitari wa Nairobi Hospital ngoragwo na kliniki yakwa haha 5th Avenue no apahiri hakuhi na Nairobi Hospital no ndirauga in a few weeks time nigukorwo ndathi haria ha landmark namba yakwa iria unginginyira nayo na raithi muno ni 0722 ithathatũ mũgwanja ithatũ kenda tushokere na githungu 0722 67 63 39 na ingioria mutwiroreri uria ungika wega ndukahure thimu wajandikira ka message no ngugucokeria either WhatsApp kana message cia kawaida niguo tondu no ukorwo we busy office na ni wega ku understand uguo nginya mathaa ma andu ma wiro na ndimeraga mutu kuhurira thimu itikira up to past thaa ithatuma tiga kuhurira thimu nyandikira SMS na nigucokeria na ni mwe gutiri mundu tuhoyaga kana utuhoyaga namba tukarega kumutumira ona kana gucokeria message na makiria moguo ndikwenda coke kuhenio ni turi anime ati ni turi hanagia gugutumira namba ya dagitari kana consultation watu ria hitare gia dagitari kana thibitari we do not koguo mundu ndakuhenia ati nigetha makuhe namba no muhaka wambe uri he gutire tukuheaga free of charge tondu cio tugani tugata wa mwathani githe ndara turihira twiragwo tukariho twathima tuine maitaigana dagitari gicina niguo kana guku the twiragwo 30 60 100 folds so to the hare thank you for coming Dr. Gicina Ngai akurathime reke mwiroreri tucoke na nigetha ukorwo na insurance cover yaku nguririkania ati tabare umuthi ikurugamirwo ni CIC Insurance Group. Here we go. Now
Ugima waku wa mwiri ni utonga na riu CIC Insurance nimeteketie ati gikiro giothe kia muturire waku ubataire kana gifataraine urigitani wa gikiro kia iguru fiu na nikio mufango wa CIC Family Medicine tocio family no yothe ni kave kana ni mamu wao kuya kavoria we haria kana ni fafo wao acio wothe ni megukorwo makigitirwo na family yake inpatient outpatient utugata kugia mwana na gukurwo magego guthondekwo maitho orodo mwe na gutangikira murwaru angihuruka oho hitari ginu wagia na accident CIC Insurance ni makurihaga we beca cia kinyoro shiringi milioni 1 rungu rwa personal accident cover hari aciari tu aria makiritie miaka 60 ri uguo guthie na iguru ri ni ukuhota kumoera kana CIC Insurance Group ina mufango wao uria tureta CIC Seniors Med Plan uria umarumagirira miaka yao yokuru ona nginyagia ikarugamirira mirimo ithire tahonagwo naruo kana chronic illnesses na utungata wa dagitari machine kana home based care na mutungata maigi agikorwo hitarengi we working class kana hitarengi we rungu rwa haria uraruta thiini wa cooperative sacco microfinances CIC Cop Care Medical Cover ni rakurora we na andu a muci waku wothe na riu uguo niguo turakwira atiriri CIC no mende muno makiria gukorwo magiguteithia orodo mwe na gugutungatira so kiria ogweka atia ni gukorwo kimandikira SMS na wamandikira SMS ukumandikira kuri 22471 na nigetha wandike kiugo medical cover kuri kindu gigwetwo ki medical cover kuri 22471 guririkanie ati CIC Insurance cover eroyo makiria ma thibitari 1,500 guku fururini na guririkanie no makoragwo na overseas medical treatment ici ciothe ni ukumoria 22471 umere ni nyonire tafarira ni igigure kwa uria dagitari ko Inoro TV itikira ikunjiro ria gwihota kuigira cover so tugacokia ngatho kuri CIC Insurance Group aria maugaga we keep our word. Dr. Gishina asanti mwiroreri ngatho cio mwenye ni ndwa kiuria giaku kiria tutana tavania ni turimwita heginde haha nigetha tuhote gucokia kiuria giaku ugima mwega waku wa mwiri hindi ciothe ni ngwiraga ni kirathimo gitangi gurikana utonga munene winaguo ugacokiria ngai ngatho nie njitagwo Wambui wa Muturi. God bless you na nguririkania ati ni tukoragwo bado na tabarira cio ugima mwega wa mwiri cia CIC Group thiini wa Inoro FM thaa 1:30 rucini na thaa 11:30 hwaini thaa 1:30 rucini and 5:30 thiini wa Inoro FM bado turugamirwo ni CIC Group koguo ni wega gathikiriria nigetha ugunike. God do you well. Asanti.